how secure I am ni ndio kirikari ndo wa mushara twi hamwe no ngitwira history yakwa ndarutaga wira kwa governor ito Kinuthia Mbugua mieri 3 board ya 6 years security of 10 ndamukurigie mura munene ndaiciria atiriri ni herutha ye ngarugama MCA niki tondu ni kumate ni nyete muno horo ha muingi tondu ni ndia ngaida nyumbire no rwakwa mukiumbe ngorona ngari yakwa na kanyumba gakwa njikare ndi ika twi hamwe neke twari horo wa ma maina kiuthi mungibanga githigithane uria mundu eka mundu mugima coka uge andu aitu kwi githuthi twabangire ni giathigithana twoka ground gwika atiriri kumwira way forward na uthikirie njuge undu umwe tutiri akenu maina hena gathina na reke tukauge from the word go niko tutikae gute uri uratwirorera maina witu thina utego ni riri andu aria maingatire Gachagua ri kai menda Gachagua thia gakamage itundu riri ni maramaka muno ni kiama kai menda gagithie agikamage ini guo ndagakionekage koguo twina thina muingi muno magafuata ginya Marara na Tembea ni munyite Sarasia there's a very big problem maida na nitukwaria ndeto yo na nwega ngoro ngiririkania mwiroreri na ninjwe ni uramenya Mheshimiwa Koimburi ni aranyitetwo muthenya wa ira kiuma kanitha-ini na nioneka mwena wa Kibishoi umuthi uyu Mheshimiwa George Koimburi mubunge wa kuria Juja na information ya dina kura ho thibitari haria Ruiru no nderero ni atoro thibitari kure mwena wa Karen kurudia hitia mchamo director wakwa ndamenyithio ani atoro thibitari kure mwena wa Karen nigetha akorwo akirorwo uria akihana kana akiri sawa kana atia koguo no tugote na withiranu wa report ino yege mainie na Mheshimiwa George Koimburi no ni sawa muoyo sawa nionekana kure mwena wa Kibishoi na nderero abako guthukio thibitari nigetha akorwo akionekana uria gitarie nigetha tondu gutikio yo kuria kiraire gukimenyekane atia ndeto yo ni muramirumagirira ni uhoro cio tumuru utuko mugima timu citu itikomete tukietha kuria ri tondu riri sure riri mundu agi disappear na njira yo ri koguo ndacokeria ngaiga report yo twamenyita rucini no rujugi atiriri mundu gutwa Maina twaranirie na tukwendana undu wa mbere thayu abururi tondu uguo ni gwa bata muno no secondary Koimburi ri aranyitirwo ira niguo ma MP maituri maria maranyita baru deputy president wa keriri some of them a good number they ucio ni undu wa mundu kuga aria manathi public erin mathiete public ni maratunyira security tu hamwe koguo idea ni riri ni kuhithia andu tumatunye security coke tumanyite niguo tumekire guoya matie guthi micamanio okay matie kuma baru kunyita baru munini wa bururi niguo deputy president aigi heno muugite upanire Jane Kirani aragitire media hau hatire hitho kwina angi matakiugite tutikomagweta no ni njui aigi muno ni matunyetwo security haya tureuria atiriri Maina bururi uyu uri reke tucirage tene kiuria ni giki rikari wa Gachagua tu umire thirikari kato turikanire turukuri gathi athira akiuga atiri kitu gani au meja aje kuga one time ndo mangerirwo atiri we nawe ri no ngiakiriria ni kuingatwo aingatirwo kiunyamu tobe turikanire hau niguo kihoto ni kiega na ninyerete mwiko tumwikwendete kihoto mwikwetigirite Ngai na kihoto niguo tiwe wekire atia mwendaga aume eke atia president we wikuori hindire atwikire threatened ni handshake ya Raila na Uhuru ri aumire akeje guthio kagitwo tangatanga agifomu kiama giake nginya gikiheo marwa maguthi nginya Kasarani niki Uhuru akiona atiriri thayu wi bata ukira bara niguo thaici ri ligathi arafuatwo kure guothe athie tomondo mara kuri guothe akoretwo ni ngoretwo ndikuo kuri itari ku ni kuria tu Nyandarua na kuria Pastor Dorcas yari na Nyeri no na Ivasha ndari kuo Muiki ndari kuo ndakire kihinguro giake kia office ni kaundu ndirona riu kiuria yako ni giki kai wendaga atia kai wendaga ligathi ya umei athi kundu athiririkire no niguo maugaga after 2 weeks mutikamona tu ndari na mubunge ndari na senator nona no akariganirwo atiriri raia ya Mount Kenya ri ya kunengere ya guthura president ri ya kunengeria ligathi ucio milioni icio ciothe cia Mount Kenya ri cia kunengeria ligathi gutiri kindu muikuyu athuire no twarie kahora ta kuirwo ukuanio ro uguo kubetireo kaba umuime mundu kindu kingikana mbeca otige mundu integrity yake tu hamwe riu ndienda kutaria niguo riri tugithi na bena wajikwa ituri tukotwe kindu kimwe tondu ni wega kuonia ndia tumite ha undu uyu rekika niki riu kuma hau ri agika kindu gitagwo politics of deceit betrayal and conmanship ukonwo pio na betrayal usaliti gutumira rigathi tunira gutha go punch ri na ni haria riri no rikana moistyle iko ni kihurane
gutumira Rigathi ahure Uhuru okay campaign-ini piu undercut nona na no kuririkana tumiario we ugithiura gwathire no afterwards ri githe ndoka uyu ri ni mundu very strong uyu ri ndekureka njike mundu mandireka niguo tono wathani wake wako igioterwo no wona gwika atia lakini nyaje kumunina kahora na ngwajia naki twi wambire kuma ni ma ministers agikuyu Professor Ndungu Kigiothe Linturi acio giothe magikatia makiamba makieherio saini ya mbere niguo unake akiwaguthwo riu ri finally ri ni ngwajia kumutenyeria kure guothe athie tore mareka BCJ tore mareka Tidirusu ni kaundu ni ndeugire handu hangi ni movie turathoma nyingi muno cia Uganda na Tanzania he kaundu keho karathi na mbere urakona guku andu marathi kwariria ng'ombe-ini ri na guku Uganda ri he kaundu karerwo wewe mukiigu gutha mundu ingejia coke umutindike tuhupite ni agathira let me tell you today Biblia yuga atiriri o uria Farao ahinyiririe ciana cia Israeli no gucaciaranire na please ile ugani athoma Biblia na gutie kindu kie mutino ta guka in the name of God to ngai ucio hindi agaguconora reke ngui ucio ngai hindi agakuherera ugu nona Saul ri ni ngai ugite atuike muthomaki nima Samuel yerire Saul athie atuike muthomaki no hindi ariri wa ngai wehereire Saul reke ngui indu irie kaga bituko irie Saul wekaga nginya muthenya wa muico so the Bible says o uria Farao ahinyiririe wana Israeli noguo maciaranire ndai kuratiri umuthi ni ndire murathi no ndikiri student wa Biblia na ndi mukristo o mao mandakwira atiriri ndukanende kurwa na mundu wina kihoto mwena wake mundu kihoto ki mwena wake nona aikoro Rigathi ni kurumarumie Ruto na akiuma thirikari ri no ugi atiriri ai nungiakiriririe ta moi no uyu ni kuingatwa ingatirwo thutha wa wira wake guthira riu tha ici ri maramubuata hoping atiriri ni meguthie manoge ma MP matunyo mishinga ndai kwira atiriri umuthi the more maratesa andu noguo raia irerorera na noguo raia iramenya atiriri ithuĩ tutikurwira tutiguthigithaka tutikuya mishinga no tugukirira uguo tweteria muthenya wa ngai mwacima tuigue mĩario ya mutongoria ũyũ gwĩtwo Rigiji nĩ aronekire muthenya wa ira taria na marũrũ na nginya takira mihaka yegemainie na andu aria makoretwo makioneka ta maragia na thirito na deputy uria wikuo Kithure Kindiki na mĩario twinayo ya nitugukorwo tukiamukira ya Rigiji na mĩario ya Kindiki ironeka tari mĩario ya kuhura na thireti na kwirana we wanyonete utuko tuigue mĩario ino na nigetha tuigue muthathuri witu agutwira atia iguru yayo. Wasanii wetu na waibaji tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka kwa sababu vile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili situlie. Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. Shida yetu kubwa kama jamii ni wasaliti. Akunyaniria rure, huyu Ruto hangeangaisha sisi kama haingekuwa ni wasaliti wa jamii. Ucio ni Rigiji na arari iguru regie aini aria marakorirwo makenyitwo ugeni guthie kuria kwa Professor Kindiki na maybe atanacokia chamo ndio kana wina miario ya Kindiki agicokia on the same na nigetha twinikirerie ndeto ino okay tugetha miario ya Kindiki ucio ni Rigiji na arari iguru regie aini aria mereka kuhatha vari manyititwo ugeni kuria Karen na marakorwo magikiwa maundu maingi muno ma uria thirikari igikite na Rigiji ni aronekire tarakario ni ndeto yo no ari na kihoto gya kwira andu tigai kumathikiriria no wega muno maina maundu meri na ihenya aini ni matuire of course mena wathina mao ni mendete kuma tene kuma hindi ria kuma 2013 magathi micamanio na Uhuru makiuga mateithio he maundu makoto magithi na mbere nao no riu ri ni magithie ni metwo ni andu ni matie gutukania uini na siasa aiko mundu ni arenda guthie siasa ni athie siasa fiu athie rizaini kuina athie kana latha no ainage no athie siasa no ndungitukania wini na siasa hao ria turona ri ni aini gutumika gi siasa that was a political meeting nikyo maheagwo 50 magirathie kwaririo mekona milioni na kuina twe amwe mutaratara na kuri kauga tuire kerago gatumagirwo gi siasa every time ni ateti
ati ukaide tumuonie skiza tu na andu ciothe na Safaricom niguo marathite giuteti. Number 2, haria riu uhoro raumania na Ngai ni mwega tondu hatikiaga mundu ukwaria ri ati nio meguthi kwira Kenya cicane njega. You see how no mistake irokeire ati inyi mwauga ri matikuigua ni tondu ni matuthikagiriria ri. You see nona tu ni matuthikagiriria ri tutumei na mutuhe kanyamu kega o wiki. Okay, kwina andu maramenyire atiri he indo ciumaga o wiki hihi handu riu ni maendo wiki maikagirio kanyamu kariku riu hindi ria riu nguri atiriri shawa njikwarikanie nayo tene muno na macio maundu ma turauga Ngai tuteithie twa thirikari rucini tene NHF ni he kaundu ekire koru ihuka upgrade NHF leader mama ri andu nio moi twi hamwe is a fact. Riu ndungituika aini nio meka utuithia sha ni njega ni ni thiete micemanio cifu akaria wega akaheana pole mathiko-ini akaheana pole akarikia na kuga ati na muesha eragwo he mundu erirwo atiri cifu ukwanjirie na roho wandikire na mwiri karathi. Riu ri point ni ino. Number 2 ni mwathi mwahe 50 na nikio turauga atiriri mwecimu arauga atiri Rigathi wa Gachagua muiniri athi hare nondu wa influence yake neta mubunge ndungira mubunge athi we 100 acoke oke ukauge twe nawe itundu ucio ni influence atumia aria turera mathi moe biari ni tayo uronaga ira kuria kabete nona no wamenyire ni marohigire tuhe bia we uka tuhe bia tuguthikiririe icio ngiri ciothe no ndukahutie Gachagua. Riu ri mundu witu munene witu wa majority ri araruga andoke etibia ni maramenya arakagia dia kamuti idea rari riri no atwita okay between me and you ri na ihenya ngerere hau ri economic empowerment mundu gwitu Maina ri ni rugano roigwa heragwo ki drama ria nguru yani ndire na tune iyo ya mutwekire tene njuria twathiuka Mount Kenya twina Ruto president Ruto tweka economic empowerment urogi nducokagirwo ni athirire taste yari kamubango gakuha Mount Kenya tungicokera urogi wa 2022 thaa ici andu manogire mamenyire maguthoma wega ne turakuona tumibira turia thakaga kanitha-ini na nikirona kaitha ndiracika aragiria ndingicika tondu atumirie kanitha na rwimbo ruria withagwo kiria ni mwathani witu Jesu Ngai ni mwega wi mutheru wa magegania rwimbo ru akimaster ni rwatumira gwika campaign thaa ici ona Ngai na rwimbo ndio mamenyaga thie koira ringi twagucanurire so wa mbere economic urogi nducokagirwo iyo ni giteria nguru itinitie waya ndi na ratha ni maguta maria makurumeragwo matinaga rwimbo matigina riu ngithikiririe no riri andu magitwo ri na kwina bia ri na bia ici ni cia thirikari ri ina ni bia ukondu kuya bia wiki atia no ukona atiriri kaurogi kau karekirwo Mount Kenya we urie niki tondu realization has come andu a Mount Kenya o matiri na thirikari no mwaka mauho twameria moe no wonire ira we tuhe bia no tigana Rigathi. Okay, tigana kiama na Rigathi arerirwo cia we uko tuhe bia cia kui na mathani marathira na mathaa tutire namo maingi oya bia wike atia utige gati mutogoria rauga atiriri please na uthikirie ha wega Maina ti Rigathi Gachagua rauga matigathikiririo na irabu ti Rigathi Gachagua rauga ni raia rauga ungirora immediately after mucemanio uria raia yothe mitandao-ini nio mati ti Rigathi Rigathi aragia tinyo mura mobilizate andu twaragia uria raia rauga ni raia yaugite mitandao-ini ni twarikania na inyui na mutikanoke kuina ti ithui uyi we no anyita twikaga uguo ni gutu ni andu maraugire mwecimu ndangiwa kaundu gake turauga athiriri orida andu maitwo nangi maka apologize no ronire we mitandao-ini mundu gwitwo Samidori ni etirwo kuria na aria mabanga ni mamwitigagira tondu ndangiathire no ahurirwo thimu ni munene kuria akiri muthigari no makangia githire athiiri we athiaga akirwo atiri ni twariri horo wake aini no ariki hari agiceto akirwo no makauga 2 term riu ri we hau munene waku hau uguo akiuga mauga 2 term sawa no mathaa ma hwaini thainya akinya stage kuria Ndenderu Jowak aringite rwimbo rwa itungati na ni raia ramwira riu kiri maundu mothe oko uguo rauga niguo ri ituni wega wa Samidori ni ugite ni arethwo hau no ha muhonokia utukuria na ukuririkana ni andikite statement akiuga ndagikua riu ri ndega yake giothe riu hindi onire ni etwo ri andu ni understandire no akirwo ina rwimbo akiina Friday utuku ira raina utuku
akina nyimbo cia itungati iyo ni ground tinie koguo andu matiacenere gathi urauga niguo ground irauga na andu maerirwo mu apologize toriri weri hindi guthi ati mwathi kuria kuriho niguo muke mu convince andu ri na raia ye mbere yanyu ahead of the people so that story ne story shadra ruta wira mwesh like gikuyo muthi riu twari horo ama tondu riu report nayo iria ya mafiu njirayo report iria ndinayo tondu ni ndindaga na andu kuria guothe kuria buto mathibitari mothe ma moro na andu ciothe na Naivasha na kingi othe na Njoro na kuu guothe na Thubukia shadra ruta wira shari yathondekirwo niguo ingiriga kambuni kangi keho nona ga kambuni akanyonya ga 2.5 umuthi ungiruta magana maku matatu hega kambuni karanyonya kindu hau gaka gathondekirwo nikyo nyamu yokire 1.4 billion niguo githondekwa ge system ithi system giathondekwo ri nikyo kiriaga tubeja tutu tuothe ndakwira atiri Wanjiku ri arauga again Wanjiku arauga atiriri leader mamari ni andeithagia na NHIF wikaga atia mundu aka upgrade NHIF okay ndakwira ati maundu macio mothe ri thina twina guo ni riri ni twenda guteithia Kenya no thina ria wikuo thaici ri haroka na yundu private mabiacara magathako ugathakira biashara a Kenya leo iko giteithia ni ta muciari no watinye na ciana no kunywa iria na mugati uri utigarire you get the point ureka biashara ciana ciaku aruga ngani no ukure mugati gacoka kare abonyitire negetha tuigwe nake kindikida nake ni ndeto yo tondu no uretanite mucemanio na niraiguire Rigathi ni akira mihaka na tiga tuigwe uri araugire wananchi wasisikize nyimbo. Unaamurisha kama nani? Unaamurisha kama nani? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Na mkiwaona muambie watafute watu wa kutisha huko nje. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Wewe tu, mimi nasema hivi. Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu my friend, tutakanyangana na wewe my friend. Oso na Professor Kindiki Deputy President ni mundu murakaru ni ukumuigwa no igwe afana cheza namna gani araruga ati uraturexia wita we wiraga andu matikaigwe nyimbo cia itiandu riu mistake ya mbere Professor atananyita gukoraniria ni kwega na nikio nyende ya shuishu ri andu makaria kahora twika analysis Professor ri ararakaria the wrong person ararakaria the wrong person ayukuru kwakira karira Wanjiku tono rauge de kwenda aini acio either tutikuthi actually script ya Rigathi acokagira ni rarai raugire mitandao-ini rauga atiriri tafadhali ithuĩ tukumboycott nyimbo cianyu tutiguthira fuira muguthie ni Wanjiku rauga riu ri Professor ri ni atie kurakarira mheshimiwa Rigathi Gachagua ni arakarira Wanjiku na nĩigua haria arari no haria Kimani wecu ngarageretie kugweta rigiji arero ikarethi riu no arariria nĩigua andu marahura rũhi hau riu acio ni andu acote of course tondu riu ri ungithia handu witona mundu yako ya kindu ri ruhi ruti ukosti anything riu ri andu ni matiga makaciriko arabu ni nguria Professor muno makiria tondu ithu turia tongori we have served na nikio ni Maina ngiaria na covid ruri andu othe ni manjui na nie nikio ndaugire Maina he maundu ni takaria haha ni ndi mundu thomeire kando na guthomera maundu maria thomeire cukuru mo tongoria na kina maundu metagwo siasa na utongoria ni thomete kothi cia hinya muno thirikari-ini ni njui thirikari ni kuga atia na nikio ni maundu makwa ndameria andu a Ngai ika uguo ni guti kindu twira tukurania na ithuĩ twakinyia haha na maundu makwa mothe ndandika na hena andu aria moi maundu makwa maria mwanjikire matharo maria mwanjikire na frustration after kumuteithia riu ri nyitai nikio ni njaragia uguo tondu ni gutiri twaragia openly tondu ni gutikirika mundu ndakuire na gute mundu kundu ni angindwara na njaragia ndi Mukenya njuge atiriri please Professor mimi naomba no njurie tu DP tafadhali tiga gutisha mundu atutaonana tutakanyangana na wewe makanyangane nao ngurie kiuria kimwe atiriri marakanyangana nao matisho maya ari ni ndi mwa discover mwena borithi na tear gas hindi ringiri thikiriria Kimaina ri ni guturia maru
oya hujio kai mututiria maguta mwaitira maita 10 o mwathi kanitha piru cigethwo ndi wuri ni ndi mwadiscover mwina borithi cia gutenyeria rigathi ni ndi mwadiscover uria wa muteithirie ningi tumenyere karu kangi ndironire ni noticete economic campaign cire kwa Mount Kenya bebe na dio ni ndikwenda kwa yetu dio no he mundu mutongoria ni uranjiria mboco citirahia ni ndiwe ni maybe ni irahia hena imwe cia cina kona thina ringi ni nyumba peke yake ringi kwi ciungi ni irahia ni iragitheruka ngurie cirape ni Mount Kenya he kaundu ndirona maina tucire na nikio ndona miario teno we uratomuthi ukahure mundu wanyu okay we deputy president wathi ugathirite na ningwenda ku request tafadhali miario ino nitenge yari na CS wa interior ati kuna wengine wanafikiria wezi shikwa haizi wekwa njera no murera no maina nitutige miario riri ingihota kurakaria andu to miario tone ya professor wajikora araigua atia ndaramenya uri wajikora aturwo tondu riri tirigathi arera ni wajikora atia wajikuru riri terega tucoke hakimani arari hindi arakirigirio kimani congwa tondu aroiga gatiriri wabici ino ina kidikiri no wabici ire yari na rigathi aramanisha gatiriri mbeca citomurehera ciari kuo no cio ciari yari na rigathi aragweta tu hau ona ndanagweta ritwa ruge ure mutu mwingine ara kiharo kigima kwerwo mucemani uguthira oro riu na winoke na kira waturehera aikono kugeta rigathi it is that powerful let me tell you kegwire ure kuhana ni kandu ngwirire ka basic mugikuria wikuria tokoragereria kuga rigathi ni ari na mbeca icio ciothe cina kidikitha ici mutiri iki ni kibeti kirahingurirwo tondu andu aria me thirikari-ini ni andu mentality ya moi about money ni ukurikana we na itatu bia cigicabu niguo ni ukuririkana metikitie gura na bia nikiona mundu wothe athire ni mbeca maronania niguo tuhoe ngai maina ati economy ya Kenya uria ina thina ati mbeca icio ma tiguthondekwo irathondekwo tondu economy ya Kenya ndamenya uria bia nginya gutire bia cia kuri harimu UHC gutire bia cia ki bia ni scrapo cia githurano kigeranio ile Uhuru augite muciarire kari hage riu ni scrapo tugutire bia ucoke andu akenya marona mundu mugima omwe tu athi akagutha milioni 10 o weekend tuhoe ngai itiakoni bia cirathondekwo na itetu hindi we ni ukiwi tume hau hena andu metikitie atiriri kenyume hau laia maina twari nawe haha laia yaumire hindire onire uria mama meko betreo laia yothe ya Mount Kenya 99% ngoro ciao ciothe metire githurano tutiwe wega no tugathura no ntoi no tutagathura haya aya matire marashika nikiruna atiriri mutongori ucio wa gwetari still no ena capacity ya guthi kugweta ligiji to ni amenya andu ani agurire one you cannot buy loyalty mutongori wa bururi athi Mount Kenya ri athi ukathi kumugwa muthenya wa muico roho wa Ngai akimukirira akiuga niona igia gucagura 27 ni ngathi kurima niki roho wa Ngai wa muiria atiriri ne iria atiriri ai uria ndamukagirwo ri o tiguo gukuwe nigucenjetie Brisi ndagitari ni tondu riu tukiaria uhoro wigie muno makiria tugikinya bururi twaragia uhoro wigie mucie tondu igua ona matha wa Ngari wa Karu akiuga twambiririe kirima tuthie bururi tuthie East Africa riu nani ri tatigaru tucoke thini wa mucie na tuke hari njamba icigire tondu riu twina deputy wa keri na deputy wa gatatu ni mambia guthima na icoka ni tondu wa aini a ruriri tondu ti andu angi marathie aini ni ingi bururi-ini no ni ini itu marathiete ku riu bara ri ironeka tera zero in o thini wa kirima riu bara yoka gatagati ga Kindiki na Gachagua na aini then tutikuhuka munene hau auga ri ni point ya bata muno uria ukubangitwo ri reke ngurura system ibangite maundu mothe mathie kirima bara kigiothe mahurane wenyewe kwa wenyewe finally ciama ciuke cihandwo nyingi muno andu mugeni marugama president niguo kura cigayanwo riu ndakwira general tondu he kaundu njui na nie waigua ngiuga maina ri nie ndikuga muno ndikwaria muno no he kaundu njui okay na ndaugire atiriri you don't stay where you are tolerated, you go where you are celebrated. Ogona andu matirakwa mukira ri thi handu wike exactly nie maisha mako mothe njika delivery haha ndireka delivery haha na ndaikwira atiriri delivery haha ndiri na ninje ka korwo ndina conviction kindu wambia ngika kaundu nundu wa ruriri onya kaundu njui kagure mubango uri hana mubango hana atiri maina
Ungeigua kundu guothe president ya thija wa Mount Kenya. Wale wa Kabira. Ni Mount Kenya kro ikirwo. Muikuyu wa Kabira, watu ya fitina ucio ni Gachagua. Watu ya ukabira. Niguo agerie guthukia ngoro cia Kenya angi. Against Gikuyu. No athie Mount Kenya ndagwetaga ukabira. Tondu angigweta ni warera ekugenja tondu ni warera ndangimacuke hau tobe turikanire haya idea ni no athina mbere na guthukiria kuonania maundu ma mothe marahapirire mahapeni Mount Kenya kuri andu aya tiega mena tamaa na kie yothe no we agika uguo ri arenda kugaya kura ni he maundu ukuona tau ungi imagine uguo uga it is so shameful the second deputy president and the third unake ndaramenya brief yake every morning shoka Mount Kenya maraconoka hanini andu mauga hwai Mount Kenya ri marathi githii iyo irari ariri ya ku balance tungiraigwa nyamu taita taveta ona umena thina mwingi muno by the way kundu gwetagwo Voi kuria Mwatate niguo tungiraigwa nyamu Tana River niguo tuigue Samburu tuigue Nandi ona ni marenda mbeca no ithondeketwo Mount Kenya niguo igeria ati tuone kan tukugayagaya kura ici ciama ni gucoka ciuke it is shameful because bara turacokerio ithuĩ nyeko yenyewe nikio ni ndakwira wanjikwatiria andu itu poleni sana tondu maundu mothe mareko ni atongoria niguo aria mathurirwo aitu kwanza aitu no thikiriria andu ari othe mena drama eno maina ni 1% laia 99 ni ngumahoya maundu meri guti kindu gia bata ta kumenya undu mbere ati ni muragayukanio bara ciothe ciatonya Mount Kenya niguo aria angi monie ona andu amaruire niguo nukurikana we Moi athanire miaka 10 na Mwikuyu ata na support ya Mwikuyu 92 97 ugo niko ndimacurete tha ici mamekisio ni maturania undu andu megucia no moe githurana ya 27 hata na Mwikuyu now ningo ndina ujumbe umwe henya muno maina na nikio twina turauga atiriri Wanjikũ itu ndaguthaitha poleni sana ni undu wa maundu mothe mahapenire ithuothe guti mundu wamenyaga twari na goodwill na tondu Ruto ni atithire Uhuru miaka iriri 2013 2017 ri Mwikuyu nduka nini ngwenda kumwo muthi andu itu please mutikehure ringi muno nduka regret too much tondu ithuiri twekire wega tugikwo uru mbere ya Ngai ri wi right uria niwe wekire u ha ikoguo ri ni ngwenda Kenya meke maundu mera ihenya nikio turenda maina kiama strong turenda kiama giukona murumo umwe mwega haswa Mount Kenya ndauga haswa tondu kiama ni gia gitaifa no kiama giki ri kina miri Mount Kenya nikio tuga atiriri andu meandikithie kiama number 1 number 2 aja kurora MCA waku na mubunge na senator na governor na women uri wacagura hau ni ho horori tuno makatuthi way forward maina tweka uguo ri mumenyerere muno mwaje gukona andu 20 o mundu kiama giake andu acio na mangithi macaguro mathie bunge matigakona uge umwe twari horo wama turahau ni handu magoragu nikiona mundu wothe wa independent akoe wa mbere kuhurio ari 11 ri mahurio rucini magithie State House niguo maina nikio tukotwe kindu kimwe tukona njamba citu niguo riri kugu ni ngumuhothe ng'ondu wa mothe mukona magithi na mbere Kenya ino tafadhali Wanjikũ ni ndamuthaitha ithu turi atongoria anyu twiguku o muthenya nikio mutugire atiriri tutigutiga muonethera muika reke ituke niguo tubanganage mwetu muhorere ikia ikuru haria tukarikanira kuma hauri tondu mundu ni atwikire ururi twikie kuri hatukarikanira tutonya thirikari-ini tomuka tugatuika na president na deputy ni ndiui macio iyo ni mibango iguthii haria mbere no at least twina andu itu bunge aria tuhako tukiuga atiriri undu uyu ni turahutindika undu ni mwega undu ti mwega aya tareke tucoke thutha hanini munene ni tondu miario waria ya ukabira na kiama gia kiuteti he mundu urakuonete mbere na araria tao ni tugucokereria vizuri na tutafanya bidii kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio hata maana tumeweka serikali ya broad based ya mapana na marefu kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Kenya kutoka sehemu zote wanajumuishwa katika serikali na uongozi wa Kenya ili tuwapokonye nafasi wale wa chuki, hasira, kisirani wanaotaka kutumia ukabila kugawanya wananchi wa Kenya wasipate nafasi katika taifa letu la Kenya. Wale jamaa wa hasira, wale jamaa wa kisirani, wale jamaa wa chuki, wale wa ukabila hawatanapata nafasi katika Kenya hii. Hawawezi kutuletea hasira zao, hawawezi kutuletea kisirani zao,
hawawezi kutugawanya na ukabila yao. Ucio ni President William Ruto araria uhoro igie majamaa wengine wako mahali wako na ukabila mwingi. Ni wamenya majamaa cio. Riu ni urega ndakondarikia. Tondu nie he no ndujui. Na ni njui script. Kuma 2013 President Ruto hindi yothe anathi gwika campaign 2013 17 2022 aje ndari Raila mzee akitendawili ule mzee wa zamani Lord of Poverty no kuririkana ule mzee wa kitendawili nini Raila thaishire thirikari always must get a script must get a script okay mani maundu tuthomete both theory and practice riu ri NIS iroka na script ya riri the only way to win this election to try to win is balkanizing Mount Kenya ni kuonania Mount Kenya ni kabira ecire ne gucokaniria kabira ici ingi ndakwira Moi script 1992 1987 twari okuo likiurona na ndakonda kwira tha ici ni ndiathikiririe in that context anytime atari Mount Kenya no mwaka ahure rigathi akiuga ni mukabira na Mount Kenya ni akabira niguo ecirie kana no athie oganie Kenya ngima okay agayagae kura Mount Kenya agere gatagati kireke nguhe good news ngaida komaga mundu uto maina ugu ni tuwe tweka maundu mene kumenya ni tukona kiama na please nyambe clarify gutiri mundu ugiritio gutonya Mount Kenya na kiama please office of register political parties is open mundu ni okay na kiama twari okuo ona 2017 na 2022 ciama ni tofauti no ni ndera wajiko nikai tumenyerere mu tutikaga yuna ciama cioke nyingi na nikio ndeke balance haha ningiruga mari na ikuruta senator mainari ndiramba kuyendia tambae ni ndiende kunyitira igoti ria kiama turikanire no ni wega makiria ukona mundu mwega umuthure na kiama giki mundu ukota guthi gutetera na ikuruta senator na bado anyitane na ruriri uria mathakaru auga nikio tuga atiri andu like mende ta mathakaru ari ena kiama niguo andaretigira tui hamwe ayo ngini moke my point is this please one tukora kiama strong number 2 haria wauga ngai ni mwega muno twina Kalonzo Musyoka ucio ti mugikuyu etio kabira twakiaririria haha number 2 twina githi mundu gwitwo Matiang'i ucio ti mugikuyu twina barua ciothe number for information mubaria ndare huria thirikari kura kiumeria kuma 92 aturio opposition niguo nginya last time ri Kakamega ri abunge 12 kenda mari ODM na nduguke no gwatie korwo mwina baru hau na matie mahurira thirikari kura muhota guthi opposition matikiro opposition daishi we are in the opposition that's why they are going to vote for us mu opposition yes tukiro opposition daishi you see no do hamu ginya hau tunyitane na riu gigikuire kwina andu ingi muno makarugama na kiama giki North Eastern ni maroka twi hamwe twina mathai twi hamwe twina coast in a big way miji Kenya ni ukumona thikuitathie rangiteka kunene twi hamwe ginya North Rift Valley andu aria magatuikiria kura you have no idea ni nyumite na ikuru twaragia na umuthenya niguo ni meguka niguo riri kaundu haka system irageria gututhondeka twi tribal tukorwo na a very strong opposition coalition na reke gikuire kwahota gukwa tuni tha ici no tene tondu mwanzo tukakia announce next year but one ngai angetuteithia tondu giti ni tugite tukunengera Ruto tamuigiriri kugu na tugiga president 27 tuyakona loss no tugia tiriri mundu wa ngai niguo tukuonie tutiari tribal oguo twakuhina andu ari mugikuyu uri tukurena kwi mundu gitari mugikuyu na kura citu ciothe niguo riri kaundu kau urauga ri gachindwo kahuke ndakira Kenyans poleni sana andu a Mount Kenya niguitagwa kabira o inyue moi nama twakanire twathire against mutongoria witu mugikuyu witu president wa kana Uhuru Kenyatta pio tukimurega tukimukararia hindi ya bara tugithie na William Ruto utari mugikuyu thaici turetwo akabira ni undu wa gwika mundu wega ngaida komaga na kihoto kia mugikuyu ni gikoneka bururi wa Kenya sasa niona ta kwena jamaa kona hasira ona tukiugaga uguo ri niona rigijite na hasira nyingi muno maybe no kono ra address ne Ruto ni tondu uria maybe na marakara maingi ma gukorwo akigatithio thirikari maundu meri hasira ria nene muno ina mutongoria wa bururi na andu ake ni kuona uria meciragia rigathi eguthia thire wiki igiri ni ekati ni ta mbegu ire ya ngai ni aciara maciaro araria kundu guothe arafuatwo ni andu ira ungirarorire live kuria president yarari AIC na kwari gathi yarari kono arorie viewers ara maharumairira umwe ni third no ngin 2/3 no kwa ndiraria ni maraigwo ruo muno ni uhoro ucio nuru
ngakarigo atiriri ogu urathi na mbere na kufuata kuria guothe Rigathi na matia gasiri nuguo andu maramenya koguo Rigathi was right, this man is not good eturiri ni confirmation no aingata mundu he kaundu urora mundu uyu oi na njuki nyongerero hau andu matia utira Rigathi ni aria muno ona ndaritie kuri andu ndui giko ni kiega riu ri ndekwaria muno arakaria mutongoria wa bururi ningi akiwabuatwo makiria oi ndakire tu riu Muiku ni mundu wa Ngai na ni etigirite Ngai muno Muiku na ndendaga mbara Muiku ni mundu so good no ndameria atiriri tafadhali take to balance hanini maina leke Rigathi arie uguo araria ko Rigathi ndanaria ri mongamenye mugunda wa ni mugai ika ithano twarie mamaina ndongiramenyire mugunda ni wagayo na aria marathondeka ni aria marakatara intahera ni undu wa kickback no akiona mathi make mukawa ni twongiramenyire Bomas ni nyendi augire uguo following day bisha yothe ithi ndongiramenyire we not have known modwa mothe araria reke arie na ni ndera Kenya handu wothe uraigua Rigathi akiaria thikiriria handu thima nyamu ciothe uthikiririe wega uria arauga ciugo icio ucinyita ta cia munabii handu wothe uraigua Justin Muturi akiaria thima nyamu ciothe umuthikiririe tondu he kondu arauga na ndamwira uguo ri na ni njuria marauga koguo ri ni ekwaria number 2 andu mena bitterness ri ni marikania na Gikuyu ni mafuata na tembea tu ni rauga tawe look at that reasoning okay ndukihure Gikuyu goi okay ni Gikuyu riu no athi nginya kunyita na tembea arari governor thaici ena kaunti ciothe cia Mumbaruya twi hamwe owe mwene owe kumwambatiria is that wisdom ona ndama aki advisor nari na nikyo heragwo kwina andu mata advisor go to riu ri ndina mane mwire tiga kuomberera bara wina thu cia mauti Kenya no anyitanithia ki Western no aya mundu wathi wa muhingira na ara make sure ni arara thiini na tembea mundu wa Ngai na tembea we ni umui riu gitigana tembea mwanake Saracia wakiuria mwanake ndure kia thio guku guothe githiurukaga ndure kia thina uko icioro akene akire mwanake na ndagwitia bia riu ri bare ni othe ni kuhota maina oreko ni bara ari no wina bitterness ya reke ngwire mundu wina bitterness ni andu aya mararwa bara mate kuhota na Muikuyu aruire ya mau Muiku atuirio kuo asavu miaka 24 na reke Gikuyu muthi ciatigara mwaka na nuthu Ngai ni egututeithia no tugukinyaniria riu ngwire undu umwe ugo ndu mauga ati Rigathi aga bitterness ya gandu aya nio mebita na mutongoria ucio ndaikwira atiriri with all firmness ni go request president tondu we Uhuru ni amukiriririe muno hindira aumire thirikari-ini agituika ta de facto opposition na agifomu kiama giake aikuruto ni etikitie ena popularity na ni Ngai wa mutumire ndu ni atwiraga weri ni Ngai na nginya rimwe akahoithia mahoya na rimwe akahoya andu na akainithia kigoco tuni etikitie ni Ngai wa mutumire Kenya atuike mukombozi wa Kenya ri ndagitige bara ndagete 27 oguo augire si maombi si uchawi ni maombi ri tutigetere Ngai ucio ri ni tweta Ngai oke na mwaki tuchamani 27 mweri 10 riu tuone nuwe na Ngai it is simple ndui tutigutisha andu na kumo muthi maina ndikwenda hunjia magwetwo ringi no kuri andu maragucha hunjia nie ndigwetikira hunjia magwetwo makira gotunyo maigerie thirikari ino Samuel wira wake wari simple the one with Saul the same Samuel akiruri uri ndarikania na Saul the one with David ahunjia matikai guthima kira ithuothe yo na ithuiri ni twahurire kura president and we have no apologies na tukimujeni kuruta wira until the time it was clear ndaina bata witu ni twamuteithirie enda tukinye na enda gutwarithia eika riu ri hau niho turi gutire ge ukabira kiama kiu kina secretary ni kire marara hau ni deputy party leader na ngai aroka wega kiama kuria gitarari launch riri kira launch ro for free tondu hindi athire kuhura marara tia gasiri kuhura tia gasiri kamata na marwa you know marwa makuga ni marwa makuga atia we ni marwa ruto ni ethaga marwa hindi tuyu ndari kuori tugibo prize UDA ri no ngiakuhira marwa thaici ni marwa mariku urenda ni marwa mariku twari horo wamo akwereke ngwire tukira unchi kiama tutikenda hakuhi thigari ona ni maikare kilomita 5 twako ithuene urenda security yake na ithuene no ndukuno gwati mukiga mutigwetha security agikorwo hani ndonia mutitimurano ri irari ni ko launch mura dikimureka kia mahinde thirikari ni tigane na ithui kengurie ni thirikari ka ndikiria ngwire kaundu kamwe twathi twehingira handu twaje kuina rwimbo rwa taifa na mahoya twaje maundu maitu ri niguo uroka gutuhura na tia gazi niki ngurie kanitha ya muikiri niguo kuria kungi guothe thigari na Ivasha ndariku thigari cina turai ni cia tutenyeragia niki cio kagwika gutaki na insecurity niguo
haya gunzi ici ciothe iko ibangitwo koguo turamera atiriri matigare na ithuĩ nĩ twĩke mũndũ nĩeke ũrĩa kwenda gwĩka DCP kĩa marĩ kĩra launchirwo in Broad Daylight nderagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Wanyoikia wa Kakamega nĩ mũndũ witũ mũno kũu kwahingirwo biacara the whole day rĩu rĩ kwĩrĩ no ũrenda gĩtĩ 27 we aikũrwo ũrathi kũmĩkicwo gũtirĩ biacara ĩrathi na mbere nĩ ũndũ wa Ligi G ũrĩa waingatire tukora kĩo Ligi G ndaumire gĩtĩ Ligi G ndarisainire Ligi G ndarisainire nĩ gũbutwo abutirwo kĩũnyamũ na kĩinũkio tondũ nĩkĩ tondũ nĩ ũria ciũria Mũgĩkũyũ atũmĩte Mũgĩkũyũ nĩ Ruto na amũtũmĩire Ligi G ũcio mũrauga nĩguo akorwo nake nĩguo amũrie ciũria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na bũrũri na please for record Maina Nyambe njuge haha ũmũthĩ andũ nĩ matie kũbai mapropaganda maya atĩ Ligi G ari strong headed ndaiguanire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũcio nĩguo wĩra Ligi G ndarĩ assistant vice president he was a deputy president nĩ mũikare thĩ mũrĩkanĩre ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere o ũrĩa president Ruto hĩndĩ yarĩ deputy mekaga na Uhuru maikara thĩ makauga hana hegũthiĩ na no rĩrĩ idea yarĩ rĩrĩ niĩ ndirenda mũndũ strong hakuhĩ naniĩ ndienda mũndũ ũkũnjũrĩra ndĩreka tondũ ngũrie ko nĩ mũndũ ũngĩ rĩ no etĩkĩre maũndũ marĩa mathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya ũikarangĩtwo kaigua mũgũnda nĩ wathiĩ ũikarangĩtwo kauga kĩno nĩ gĩathiĩ rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ciũria icio rĩ watuĩka nĩ mũndũ mũru those are the reasons icio nĩcio ciatũmire rĩgathingatwo tondũ nĩ oririe nĩ amenyire mũno na Mũgĩkũyũ nake endaga mũndũ strong akorwo hakuhĩ na hau tukĩnyikĩrĩria nĩ tondũ na mathaa mathiĩte gũthiĩ rĩ rĩu rĩ fĩti ya Mũgĩkũyũ ĩhana atĩa nĩ tondũ tũcoke harĩa twambĩrĩirie twina deputy second na third nĩ mambia gwĩtana mĩrura na gwatuĩka othe nĩ a community ĩmwe tondũ othe nĩ a Mount Kenya twina empowerment cioka kĩrĩma nĩ kwagĩa na njikaikanio nyuai mbeca nĩ kĩrathiĩ na mbere twina ini nao mũndũ wa Ngai nĩ moka ningĩ nĩ gwatuĩka nĩ maheo karwere kidogo ningĩ nĩ kwanyitana then rũciũ rwa Mũgĩkũyũ ruhana atĩa rũciũ rwa Mũgĩkũyũ ruhana atĩrĩrĩ maũndũ ma mothe rĩ tũgũtindĩkana namo okay tũgũtindĩkana mũrĩa Ngai egũtũteithia twaika atĩrĩrĩ no ũria kĩũria kĩega mũno wa mbere thayũ wa kerĩ ũgima wa mwĩrĩ very important thayũ wa gĩbũrũri na ũgima wa mwĩrĩ number 3 andũ aitũ niĩ ndamwĩra haha ũmũthĩ tafadhali twĩna nyũmba ĩrĩa ĩgatũkinyia kũrĩa mbere twathire tũtũrĩtugĩte twathire tũtarĩ na nyũmba tũtarĩ na ngari tũtarĩ na nguo twĩna nyũmba kaĩ ũguo ũgũthiĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya ũrĩa andũ ũrabangĩrwo tondũ gwĩbanga number 1 nĩ mwetwo nĩ thirikari ya economic thiĩ ile ya sawa no twari kuo mũgĩtũhenerera na nyamũ ici no nĩ tuokarehe mbeca no mũtikae kũruma mũndũ witũ mũtikari horo wa DCP na Rigathĩ wa Gachagua ũkai mũrĩkie nĩ tũramũthoma number 2 rekei twanjie gwetha atongoria nĩ ngũcokera Maina tondũ hau nĩ horo wothe ũrĩ mũtongoria nĩ augire party leader witũ nĩ araugire ndarĩ na preferred candidates na ndarĩ na mũndũ endozete na mũndũ wothe wanahũrwo mbica na Rigathĩ Mwamũnyoro kana kũrĩa kũngĩ wathiĩte kũmũgeithia iyo nĩ tofauti na kana ũkaheo titi niĩ mwene Maina ndĩraugire ta mũtongoria wa one of the leaders a kĩama gĩkĩ ndakinya kĩnũngi niĩ ndĩ aspirant wa gĩtĩ gĩa senate kwĩna andũ aingĩ mũno marũgamĩte na ndĩrauga niĩ ngenda gũthiĩ mũchunjo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ gũtũire gũcagũrwo naguo Mount Kenya na itherũ rĩa rĩrĩ the last 3 months ngari ĩgoka hau ĩkauga ũũ nĩ ng'ania tigiti twaheona andũ matihoyaga kura na nĩkĩonaga mũndũ acagũrwo akora niĩ ndĩraugire ngwĩruta nĩguo rĩrĩ reke andũ mamenye mbaino kana rĩothe maracagũrwo na andũ nĩ maumire tene tia kũhithĩra kandi andũ nginya ũgoka mĩeri 6 andũ matigakorwo makũmenyete we ũka mbere menye atũire kũ mĩaka 10 nĩkĩanĩka kaunti nĩkĩanĩka national ahana atĩa wĩigĩrĩrĩki wake kana nĩ royo kũrĩ rũrĩrĩ niĩ guka Maina adisapire hĩndĩ ya Mau my mother ewa mĩaka 6 gũkũ haha Mũrang'a Mau road andũ etagwo gataka-inĩ etagwo ũrĩa nduĩtwo Kibe rĩtwa rĩa gatagatĩ niĩ rĩu ndingĩimagine ngĩendia rũrĩrĩ tondũ amwe aitũ rĩ it's not about me rũrĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tũthi national na gũtirĩ gwĩtigĩra rĩngĩ ngakorwo ngĩrũgamĩrĩra maũndũ ma Naikuru no ndoka gũkũ ngari ũhoro wa rũrĩrĩ gacoka ngari ũhoro wa gĩtaifa gacoka East Africa tũgari ũhoro wa mabũrũri koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ the next thing nĩ atongoria quality leaders mũndũ wĩna hakiri na mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩku ti mũndũ wa kũnyua mirioni 10 agacenjia twĩ hamwe andũ acio nĩo tũrenda number 2 number 3 mũtũhe time tũnyitane na atongoria aya angĩ othe tũthiĩ tũikare thĩ tũke na line up ĩmwe ya kũrĩkia maũndũ macio mothe na Maina ngĩrĩkia mũndũ agatira gĩtũria DCP agenda itũ nĩ ĩrĩkũ agenda itũ nĩ rĩrĩ Maina
kurugamia maundu ma mothe mathi na mbere maturauga maundu ma share na githomo confusion ya university model maundu ma mothe mathi na mbere ma housing fund na andu ciothe eri turauga atiriri ni turendete president witu muno na tugite tukumuhe tamu igiri no uria kuhana tungithi na mbere uguo Kenya ni asinki koguo one term niguo riri maundu macio magitukihote kumeka riu uhurige ugatuna mwako munandu riu hali turiri riu twi budget ya mwaka wa gatatu it's only one more budget now budget no ino riu muheciri yes tuturanie tiriri empowerment ino negutu yani uhuru ndaroni uhuru ye mugikuyu ne ndanyita muno turwakaida gaka turuiga gatigara in between today na 2027 ni ona tuguteithika mugikuyu ni urona ta kuri handu tugukinyukia ona mwena uria muri na mugitwarithigie na mbere maundu macio ma siasa na wa mbere na ihenya muno Moiko ni ari igoti Moiko ni ari igoti koguo ri ti uka kwira gwa ngani turamwika favor ni we kafara ugo okaifara uko ni mwenda gwa kafara to Moiko ni ari igoti so we have a right to demand for ku demand ma turenda na ikuno tuteire fare no ya Mau Summit never mind ne PPP ndamenyeka ni ki handu hothe igwa PPP mundu wa Ngai heka nyamu getheini ne ndu nwendera kindu hothe na ni kio riri twagire kuga atiriri ukai public participation tundu moga ni kuri hori tumenye ikuri hwatia ikuri ho no miradi ni turamienda Lanet Airport twereirwo o mwaka uri unge ni akirireki twi hamwe maendeleo ni no turadimandi not favor ni tukumona riu ri ungiroria atiriri uguo aya maraina haria nona aria maina haria uguo makiuga ni matwara tubesha twa tari mbembe magana 5,000 acio ni ungiroria atiriri tundu murauga mwithirikari niri taxpayer economy ya Kenya economy Mount Kenya region ni ikoragwo is the biggest contributor to the GDP acio moria atiriri miradi ile yothe twerekanire ri ithu tweciagia munene athi kuria guthi kiuga atiri miradi no ndarehe moria atiriri ni miradi iriku ikuoneka wa muria githurano but whatever happens ithu githurano twi tayari no tha ici moria atiriri igotiria mu Kenya ri Mount Kenya ri kana kuriona matokeo-ini leke twinikirerie tutigire hau ni torwa mahinda no tuguthi na mbere na gukiaria ni tondu ndigiakagwo na muthenya umwe naguo thank you ni mahinda macio asante sana tuhamwe muno thank you tumana ndagitari mbaya thiini wa studio citu mothe hau niho tugukorwo tukiinikireria na nigetha tukorwo tugigithumura kidogo na ukorwo kiamukira tabarira ingi iria cikirumireire thutha uyu ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Meri Maathai Ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kuma kaunti ya Itaga Murang'a Ngai njega mũrorima gũkũmia